Hithika muno mwiroreri wa Ngatho TV ngihoka kuria guothe uratwirorera wi thayo na ona ithuĩ twĩna thayo muthenya ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte gũkorwo ndĩna mũgeni our brother Ken ngwamba ndĩmũnyite ũgeni ambe amũgeithie na amũririkanie marĩtũ kũrĩ andũ arĩa mariganĩirwo nĩwe. Karibu muno wĩ thayo. Thayo muno. Karibu muno. Ni ndĩ thayo. Na reke ndĩhoke ona mũtũrĩrie thayo harĩa hothe arĩ. Tondũ thayo ũcio nĩguo tũranagia thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũrania kana wĩ thayo rĩ, ici nĩcio ngeithi iria cibatiĩ nĩgetha angĩkorwo harĩ na kaũndũ gatarĩ kega rĩ, ta rĩu wanjũria kana ndĩ thayo. Ingĩkorwo itangĩkorwo ndĩ thayo rĩ, no ngwĩre ndĩ thayo nĩ ũndũ wa kaũndũ fulani ngĩkorwo njĩkĩte, mũndũ fulani angĩkorwo njĩkĩte kana gũthiĩte kana kũmenyithia gĩtũmi gĩakwa kĩrĩa gĩatũma ndigakorwo ndĩ thayo. Koguo ngeithi icio ngeithi nacio nĩ ngeithi njega, nĩkĩo ndaciamũkĩra ndaigua ndĩ thayo. Na ngĩndeokera ona mwĩroreri thayo. Keni. Thank you. Muthenya ũmũthĩ ndiũĩ ũtũharĩrĩirie kĩ? Wa mbere rĩ, wa mbere no twambe tũrũnge rĩrĩ, twambe tũrũnge maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ hau kĩhumo gitũ rĩ, tondũ no nĩguo twacemania nawe. Kĩhumo gitũ rĩ, gwatuĩkire nginya kĩhumo gĩa gũcemania gwitũ tũkĩhandaga na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega. Njĩra ya rĩrĩ, njĩra ya ĩtarĩ na ũngai, reke tuge nĩ njĩra ĩtarĩ na ũngai tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo gũcemania gwitũ tũrĩ erĩ ũguo kũgeithania tu nĩ twambĩte tũkora rĩ, ta rĩu tũngĩtua gũthiĩ tũngĩtua kwĩyetha maũndũ-inĩ ma ũngai tũngĩkorwo tũrĩte kũndũ kũnene mũno twambĩrĩrie na ngeithi. Tondũ no nĩguo wangeithia mwĩroreri hota kũrigwo atĩrĩrĩ, ngeithi icio igithanagio njũĩ ikĩgethanio nĩ gĩkundi fulani. Ngeithi icio ti cia gĩkundi, ngeithi icio nĩ ngeithi iria nginya Gatũrũme mũrũ wa Ngai gũkũ thĩ na gĩkĩro kĩa mwĩrĩ na thakame, icio nĩcio ciarĩ ngeithi na nĩtũgũcirora haha ibuku-inĩ rĩrĩ. No nĩ ciendaga kũgerekanio na rĩrĩ, ciendaga kũgerekanio na gĩkundi fulani. Ona igua gĩkundi gĩkĩrĩirwo mũkana gĩtagwo mũngĩkĩ. Ũguo mũndũ akĩgeithania thayũ akeragwo atĩ anga no wa gĩkundi fulani, no icio kĩu ti gĩkundi fulani. Na nĩngwenda tũrore ngeithi icio ibuku-inĩ haha rĩmwe nĩgetha wĩtĩkie tũkorwo tũrĩte. Andũ matibatiĩ kũgeithania Mwathani agocwo. Atĩ Mwathani agocwo? Okay, nĩweka wega nĩ kũria. Mwathani agocwo mũno mũno cikoragwo ci cia gĩkundi kĩrĩkũ? Andũ a kanitha. Andũ a kanitha tiguo? Haya, andũ a kanitha. Haya na ndikanĩrwo notice andũ a kanitha mangĩcemania tuge andũ a kanitha fulani macemania na andũ a kanitha fulani matigeithanagia Jesũ agocwo. He kanitha ũmwe ũkoragwo wĩ mũhonoku gũkĩra ũyũ ũngĩ. Nĩũkoragwo na mbĩtĩka ĩyo, mbĩtĩka ya kwenda kuonania atĩ ithuĩ twĩ kĩhonokio gitũ gĩ gĩkĩro fulani gũkĩra kĩao. Kũhonoka nĩ kĩ? Kũhonoka nĩ kũhonoka rĩ, reke kĩũria kĩu gĩkorwo gĩ gĩa kerĩ nĩgetha mũthikĩria ndakae kũrigwo nĩkĩĩ tũrarũga ũguo rĩ. Twambe tũtherie hau hegiĩ ngeithi, ndũkariganĩrwo kĩũria kĩu ũrĩa gĩa kũhonoka nĩtũkũrora nĩ kuuga atĩa. Ngeithi rĩ, andũ a kanitha tũgaga magĩithanagia Jesũ agocwo, nĩtuo? Jesũ akumio. Anene ainĩrũ. Aya, harĩ na angĩ magĩithanagia wĩ mwega. Jesũ nĩ mũrĩithi. Jesũ nĩ mũrĩithi. Harĩ nao magĩithanagia shalom. Shalom no gũtaguo twagĩithania thayũ. No rĩu rĩ, reke tũtherie ũhoro wĩgiĩ ngeithi. Twambe tũigue ngeithi iria ciĩtĩkĩrĩtio kũgeithanio thĩinĩ wa rĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩu gwĩtwo Luka. Luka ĩnako nĩgetha wĩtĩkie tũkorwo tũrĩte nginya ngeithi-inĩ, tũkoragwo yani tũrĩte nginya ngeithi-inĩ.
kwanza andũ acio magĩthanagia Jesu agocwo, Jesu akumio. Jesu anene tahe nĩ arĩ mũnini. Hĩndĩ tũrenda kũmũnenehia. Akĩrĩta kũmwambararia. Asa ti kũmwe tondũ arĩ okay. Tũigua andũ a Jesu rĩ, tondũ hau karĩte ingĩrĩire mũno rĩ. Tũigua andũ a Jesu ũrĩa marerwo atĩrĩrĩ. Wabati kũrĩithania. Tũigua ũrĩa magũtĩ tũgĩthiĩ hau ithano 41. Johana 5:41. Tũmbe tũrũnge hau ha Jesu agocwo. Ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ. Ũcio nĩ Jesu rera na ũguo andũ arĩa mugaga Jesu akumio. Arĩa mugaga kĩgoco nĩ indo cia Ngai. Kĩgoco na mĩa nĩ gĩtĩrĩ kĩhĩndĩ ĩyo. Kwambararia Jesu rĩ. Akĩrĩ ũguo kũmũinĩra, kũmũraha harĩ andũ. Kũmũraha harĩ andũ. Kuwerũ Jesu akumio. Asa Jesu akumio rĩ tawe tũrũnge haha. Nĩ ta kũmũtĩithia. Unaona Jesu, unaona kile gĩkoragwo gĩbatarĩte thĩinĩ witũ. Yaani nĩkĩ gĩkoragwo gĩbatarĩte mũno kumanagia kũrĩ ithuĩ. Ti magongona maitũ tondũ hĩndĩ ĩyo rauga kũinĩra Ngai rĩ, kũinĩra Ngai kĩu nĩ rĩrĩ. Kũinĩra Ngai kwambararia kĩu nĩ kĩgongona ũramũrutĩra. No Ngai ndakoragwo ena bata na kĩgongona gitũ. Ũguo ndũbatiĩ kũinĩra Ngai. Kamũira mũinĩire rĩ, harĩ kĩndũ kĩrĩa arabatarania kumana na tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩrĩ rĩa Samueli. Samueli wa mbere haha. Samueli wa 15 22. Samueli wa mbere 15 22. Anga Jehova akenagio mũno nĩ mahaki ma njino na magongona ta ũrĩa akenagio nĩ gwathĩkĩra uge wa Jehova. Naigua? Ngai ndakenagio nĩ rĩrĩ. Nona kũmũinĩra rĩ, kũmũinĩra nĩ kũmũinĩra nĩ kũmuonithia ũrĩa e mũnene. Nĩ kũmuonithia ũrĩa e mũnene. Yaani njĩra itũ ya kũmuonia ũrĩa e mũnene. No kĩrĩa Ngai abataranĩtio kuma kũrĩ ithuĩ rĩ. Nona gwathĩka tu kuni kũiganĩte. Ũguo ndũbatiĩ kũina. Asa kamũira ũinĩte rĩ, harĩ na kĩrĩa kĩrabatarania kuma kũrĩ. Ũguo kũina ti ũru. Kũina ti ũru. Asa kũina ti ũru. Kũina ti ũru. No ũtambĩte kũina rĩ, bata wa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũhingia rĩ, nĩkĩ? Nĩ gwathĩkĩra Ngai. Tondũ amuona ũgeni thĩinĩ wa thimo 15 kamũhari ga 8 rĩ. Ngai aragĩkauga atĩrĩrĩ. Igongona rĩa mũndũ mwaganu rĩ, tondũ no tangĩina, no nginya mũndũ ũthananagia no akenaine. Nake mũici no akenaine. Na tũine hamwe no kwanza no athiaga kesha hĩndĩ kesha yathiagwo nĩ andũ rĩu kesha cianyitaga tene. Rĩu na nginya rĩu nĩ mathiaga kũu. Arĩa kuma kũhũra mũmarayo magoka makaina. Rĩu kuna kĩwaco kĩu ũrĩa kĩanyitaga. No rĩu rĩ, mbere ya kũina rĩ, Ngai endaga kwamba gwathĩkĩra. Mbere ya kũina Ngai endaga akamba agathĩkĩra tondũ igongona rĩa mũndũ mwaganu nĩ kĩndũ kĩrĩ magigi Ngai. No ihoya rĩa mũndũ mwathĩki nĩ kũrĩkenera arĩkenagĩrĩra. Koguo kĩgoco rĩ, ti atĩ nĩ kĩũru, no kĩagĩraga kwĩ Ngai kiumanĩte na mũndũ ũrĩa wathĩkaga. Tondũ mũndũ atĩ ũguo. Aca. Rĩu mũndũ abatiĩ kũgeithania atĩa? Kũgeithania. Coke wihe ngeithi. Andũ a Jesu akumio nĩ maigua ũrĩa merwo. Merwo atĩa? Thĩinĩ wa Johana 5:41 merwo atĩrĩrĩ. Merwo ti atĩ niĩ ndenda kũgocwo nĩ andũ. Jesu nĩ amba kwanza ngeithi cia kuga Jesu akumio, Jesu anenehe nĩ amba acihe. Nabashia. No ndanakiuga hau nĩ ngeithi atarĩ na uga ndarĩ nĩ kũgocwo atenda kũgocwo. Kahĩndĩ no rauga atĩ Jesu agocwo nĩ kĩo rauga. Rita rĩrĩ kĩo rauga. Jesu akumio akĩrĩ different basi. Nĩ different naki. Jesu agocwo, Jesu akumio. Haya, Jesu akumio.
Jesu anene. Na igita undu umwe akire undu umwe kuga atiriri hindi ro aruga atiriri Jesu agoco ndu ndo makithania praise Jesus. Praise God. Jesu rakiyugire mwene ndarenda kugocwo ndarenda na hena gitumi kiria ararega but ugatiriri mundu heka undu karia mundu afati gwika kana no rwimbo-ini nigetha riu mugukirwo mugoce kana hangeithia atiri undu ta ucio riu ri hangeithio na nona andu a magithanagia Jesu agocwo ona magithie kuinira Ngai mamuinire maruge nginya makinye matu-ini kiu kigoco na ngikiamukira tondu ariri tathikiririo ria video haria wa Samuel twathoma Ngai ndamba gukenio ni magongona maria turamurutira magongona ma njino magongona ma kumurutira na njira ya iheo magongona ma kumurutira na njira ya kumuinira tondu kiria giothe ramurutira kiria giothe rahe Ngai ri ni igongona ramurutira hindu rathi kumurutira kigongona ya kumuinira ri ndwambite ugathika ndwambite ukaigua uria ararutana ndwambite ukaigua uguo igongona riu riaku ri akiri igongona ria mundu mwihia ria ritangiamukirwo ni Ngai na riu ri uyu ni Jesu ti mwana wa Ngai arehewe guku thi oka gutubundithia uria ithe endaga ti ati oka gukuga mugaru no uria ithe endaga oka kurunga uria andu mekoo magiciria ati ta Ngai atamenyaga uria akoragwo akiuga ri riu oka gwikira uira niguo uguo baba ugire ri niguo wa mbere ri oka gutwira uria augire ri amenya andu ria mekire andu monire riu ri nituona mundu gututwara gwi ithe tutekuhithukira ati watho ucio muritu niguo makiugaga tutekuhithukira watho-ini ucio ri nituona shortcut tiguo Jesu ararega kugocwo niki aramera atiriri ti ati nie ndenda kugocwo ni andu no riri inyuĩ nĩ ndĩmũĩ ngamenya ati wendo wa Ngai mũtirĩ naguo ngoro thĩinĩ andu aya maramũgoca ri he kindu magite wendo wa Ngai yani marenda kunenehia mũriũ gukira ithe niki marenda kunenehia mũriũ gukira ithe niki mũriũ akarega tondu nĩaramenya meciria mao marenda kunenehia tondu gũtuĩkĩte atĩ nĩ ngatuĩka njĩra ya gũthiĩ gwa ithe witũ ri rĩu niĩ mũhũthĩre uguo mundu afati kuga Jesu afati kuga Ngai anenehe ni akire Ngai mune kaiguria atiriri mũriũ tigane ithe ri ni akire guku ni akiokire mundu uguo kuga Ngai anenehe ti uyu Ngai anenehe aturage munene kiria Ngai akumio ndũngĩmũnenehia makĩria Ngai arĩtũrage munene na atũrĩte munene wiki atĩa kana wiki atĩa haya ngeithi icio nĩ ciamba cia rũngũ haya na tũthiĩ he angĩ marĩjigua makĩithania wĩ mwega Gĩkũyũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ ngeithi icio cia wĩ mwega rĩ icio ciarĩ ngeithi cia mũndũ mũthuri wamenagia mũtumia wake akimuria no mundu anja ni athahaga rita rimwe mweri riu ngeithi icio ciahũthĩkaga hindi na mũthuri aigua ni arenda gwĩkenerera o ta ũrĩa Ngai akĩendaga ni kũringana na ũru tondu no akĩmenya Ngai nake nĩ agĩtwendeire maũndũ mega tũrĩ atũria gũkũ thĩ rĩu oragia atĩrĩrĩ wĩ mwega nĩgetha nake akamũcokeria akamwĩra ndĩ mwega kana ndirĩ mwega ucio nĩ Ũgĩkũyũ rĩu no rĩu thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai rĩ wĩ mwega rĩ ti ngeithi tondu harĩrĩ mwega rĩ tondu nĩguo thĩinĩ wa Mariko 10:17 na hingo oimagaraga erekeire njĩra mũndũ akĩmũteng'erera akĩmũturĩria ndu akĩmũria atĩrĩ mũrutani mwega nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ngagaya muoyo wa tene na tene nake Jesu akĩmũcokeria akĩmũria ũkũnjĩta mwega nĩkĩ gũtirĩ mwega tiga ũmwe nĩwe Ngai nĩguo Jesu nginya Jesu
thĩinĩ wa kanitha icio tũtigane kanitha cia Jesu nginya Jesu we mwene nĩ arega gwĩtwo mwega. Na rĩu no tukiuga ũguo tutiugaga ta rĩu nĩ gũkora rĩu mũndũ tawe mwĩre wĩ mwega no ndinauga ũhoro ndinaingĩria Ngai handũ nĩwe ndera hau nĩ horu mũno. Twĩ thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Ngai rĩ, tigani andũ arĩa matamenyaga matakoragwo mamenyete ũrĩa ũhoro wa Ngai ũrĩa akoragwo aũheanĩte na ũrĩa endaga tũũhingie na njĩra ya ciĩko rĩ. Njĩra ya ciĩko ya haha kũgeithania rĩ, wĩ mwega rĩ, Jesu akiuga ũhoro ũyũ rĩ, arageria gũtuonia atĩrĩrĩ, we mwenyewe rĩ atũmĩtwo nĩ Ithe. Ngai ithe tiwe mũnene, atũmĩtwo nĩ Ithe eta mũriũ. No eta mũriũ rĩ, ta imagine nĩ arega gwĩtwo mwene, aratwĩra mwega no ũmwe. Hĩndĩ ĩyo tũkwĩta mwega, ndakũria wĩ mwega na niĩ nguga atĩ ndĩ mwega rĩ, tũrenda kũgayana wega na Ngai. Nĩ kuonania tũrenda gwĩka atĩrĩrĩ, kũgayana wega na Ngai, na gũtirĩ mwega tiga ũmwe no Ngai tu. Hĩndĩ ĩno niwe watuĩka wĩ mwega rĩ, tũthiaga gĩkĩro-inĩ gĩa kũgayana wega na Ngai. There is no who is perfect apart from God. Yaani mwega nĩ kuga perfect na kĩimoni mũno na ũmwe tu nowe tu perfect na nĩwe Ngai. Hĩndĩ ĩno ndakwĩria wĩ mwega rĩ, tũrĩte njĩra tondũ tũrenda gũthiĩ gĩkĩro gĩa gũkorwo tũkĩgayana wega na Ngai, na gũtirĩ mwega tiga Ngai, mwĩki wa maũndũ mothe, mwĩki wa ũtugi wothe, maũndũ maya mothe wonaga twĩna magũkũ thĩ, mũmaheani no ũmwe nĩ Ngai. Koguo twaronga hau ha wĩ mwega onacio nĩ tũrĩte. Ta nĩ tũigua atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ thĩinĩ wa nyũmba rĩ, tũigue Jesu egũkũ thĩ rĩ, akĩheana ũrutani wake na agĩtũma arutwo ake maheane ũrutani wake rĩ, he ngeithi iria amathĩrĩirie makageithanagia. Na tũrore nĩ haha he Luka 10:5 tũigue Jesu egũkũ thĩ. Jesu ithe ti watwĩra atĩ ndarenda gwĩtwo mwega no Ngai, itiguo? Acoka auga ndarenda kũgocwo, no tũrarũnga ũhoro wa ngeithi, itiguo? Ta nĩ tũigue ũrĩa erire arutwo ake 10:5 ya Luka. Na rĩrĩ, nyũmba o yothe ĩrĩa mũrĩtonyaga ambagai kuga atĩrĩ thayũ. No ta ũguo niĩ ũngeithirie ndamũkĩra ũguo thayũ ũguo. No nĩ uga mwĩ nyũmba ĩmwe bara mũbati kũgeithania atĩa? Nyũmba rĩ, tondũ ũyũ nĩ nyũmba. Okay. Nyũmba rĩ, nĩ ũraigua Gĩkũyũ makĩgeithania thayũ nyũmba na mageithanĩria na kũu nja. Okay, nyũmba ndĩkoragwo ĩgĩ-symbolize atĩ literally atĩ nyũmba nĩ harĩa hothe mũrĩthiaga ũngano-inĩ gũcemania tu. Nyũmba ndĩrarũgamĩrĩra atĩ literally atĩ nyũmba aca, ĩrarũgamĩrĩra gĩtũngano. Eko tũrĩrĩ niĩ rĩu nawe na twacemania bara au atakĩrĩ gĩtũngano, twagĩtũngana niĩ nawe twagĩcemania, yaani gũcemania gwitũ rĩ, reke tũgeithanagie atĩ thayũ. Hena ingĩ ciĩ rĩrĩ, hena ingĩ ciĩ Johana 20 tũrore Kamũrĩ 19. Ningĩ tũigue Jesu ũrĩa mwenye ageithanagia. Ningĩ mũthenya ũcio wa kwambĩrĩria kiumia ũkinyĩte hwaĩ-inĩ na mĩrango ĩkahingwo kũu arutwo marĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi, Jesu agĩũka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ akĩmera gĩai na thayũ. Yaani nginya Jesu we mwenye arageithania atĩrĩrĩ, gĩai na thayũ, mũrogĩa na thayũ. Yaani icio nĩcio ciarĩ ngeithi thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai rĩ,
icio nĩcio ngeithi iria ciagĩrĩire, ngeithi cia watho wa Ngai. Tũgĩgũkorwo tũkĩgeithania thayũ, wĩ thayũ, aca ti thayũ nĩ ũndũ wa kaũndũ fulani. Na nĩkĩo wonaga tũrĩte ngeithi-inĩ rĩ, maũndũ maya maitũ megũbuata thutha wa ngeithi rĩ, tũthiaga tũrĩte biũ. Tarĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũrĩwaigua mũndũ akĩgeithio wĩ mwega akauga ti mwega? Nĩũrĩwaigua mũndũ akĩgeithio akauga ti mwega? Gũtirĩ mũndũ ũtauga nĩ mwega. No ũngĩchunguza na hau thutha mũndũ ũcio, ona tokorwo rĩngĩ araire atarĩte, ona tokorwo rĩngĩ mathĩna marĩa atigire nyũmba araire atekĩte, no nĩ tondũ nĩtwamenyerire gũkorwo tũgĩka, gagĩtuĩka it's our norm, gagĩtuĩka yani nĩ kaũndũ ga kawaida gwitũ. Nginya tũkona gatikoragwo hena ũru thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Na nĩ ũkoragwo hena ũru tondũ wa rĩrĩ, tarĩu ingĩmenya atĩa we gwaku gũtirĩ sawa ũtangĩnjĩra? No rĩu ngeithi cia thayũ rĩ, aca niĩ ndirĩ thayũ, ndirĩ thayũ. Yani nĩikirĩtaga more space ya rĩrĩ, ya gũkorwo nĩndakwarĩra mwaro wa kũnjĩra atĩrĩrĩ, gũikaira. Yani nĩta ndakuonia nĩndĩrenda kũmenya makĩria no ũhana rĩ, nĩndĩrenda kũmenya hihi kana hena kaũndũ kangĩ na kũu ũguo gakorwo gagĩkũgia. Yani nĩ ngeithi cirenda kũmenya, she so much open into knowing whatever you are going through. Nĩkĩo cigethanagio wĩ thayũ kana ndũrĩ thayũ. Tondũ hĩndĩ ĩyo twagĩithania ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ we are being open, nĩtũrahingũranĩra ngoro. Ngakwĩra ũikaire. No tatua rĩrĩ, kĩhumo gitũ kĩa ngeithi nĩtũrĩte. Kĩhumo gitũ kĩa ngeithi nĩtũrĩte. Hatingĩkorwo hagĩthiĩ wega. Koguo tũrĩte ngeithi-inĩ, kĩhumo-inĩ gitũ tũrĩte ngeithi-inĩ. Koguo ngeithi cia Kristiano, ngeithi cia Gĩkũyũ, ngeithi icio ti ngeithi. Ngeithi iria cia ũhoro thĩinĩ wa Ngai rĩ, ya andũ arĩa makĩũĩ ũhoro wa Ngai. Na arĩa maroka bado kũmenya ũhoro wa Ngai no megũkora ngeithi no ici. Icio nĩcio ngeithi, tondũ gwĩciria nĩtwatheria hau ha ngeithi. Na rĩu ĩ, nĩgũkũrĩte kĩũria kĩngĩ kĩa kũhonoka. Tũthiĩ kĩũria-inĩ gĩkĩ gĩa kũhonoka. Tondũ ũkũheanĩte an example ya maybe kanitha fulani makona tarĩ wahonoku mũno gũkĩra arĩa angĩ. Na nyambe njurie we wĩ mũhonoku? Niĩ rĩ, nĩngũtiga ũgĩka conclusion ĩyo. Nĩngũtiga ũgĩka conclusion ĩyo thutha wa gĩkĩ kĩrĩa njĩkĩte rĩ, gwĩka mfano karĩkũ kega. Kũhonoka rĩ, nĩũkũmaanisha rĩrĩa kũringana kĩrĩa ũramba gũtaũra, kana hihi ũtaũri wa andũ aingĩ rĩ, kũhonoka maugaga kũhonoka nĩkĩ? Tondũ ndanacemania na mbere akanjĩra kũhonoka, akĩnjĩra niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũhonoku tondũ nĩnjĩtĩkĩtie Jesũ nĩakuire na akĩriũka. Ũcio nĩ wa mbere anjĩrire ũguo. Niĩ ndĩ mũhonoku tondũ ndĩ mũthambie na thakame ya Jesũ, ndĩmũrigicĩrie na thakame ya Jesũ. Angĩ maugaga nĩahonoku tondũ mathiaga kanitha. Angĩ nao ndĩ mũhonoku tondũ nĩthiaga kanitha. Nacio mathiaga kanitha ngwĩciria no acio ndĩragweta, acio maugaga nĩnjĩtĩkĩtie. No niĩ hakwa njũĩ rĩrĩ, kũhonoka nĩ gwĩka ciĩko njega. Nĩ gwĩka ciĩko njega, ĩtiguo? Kũhonoka ndirĩ sure, niĩ nĩ kũringana na niĩ. Kũringana nawe. Ndũhĩtĩtie na ndũrĩte kũnene, tondũ thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai rĩ, na nyendaga tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Ngai rĩ, na maũndũ mothe, ciũria iria ciothe ũranjũria, nĩ hega mũno ciendaga igacokio na rĩrĩ, na ũrĩa Ngai augĩte, na ũrĩa mũriũ ti Jesũ augĩte. Makĩria ma hau, tũtiga kũheneka. Atĩ mũtũmwo fulani agĩũka akiuga, ũhoro wĩgiĩ Ngai, waragĩrĩria ũrĩa Ngai augire na ũrĩa Jesũ augire. Full stop. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũko augĩte, tiga Ngai na Jesũ. Kũhonoka rĩ, tũthiĩ thĩinĩ wa Ezekieli 18. 21. Na
by the way mundu ahonoka ni undu wake mundu ahonoka ni getha akona muoyo gitugo ako uliko Ngetha gathimatu agendi kwila ndu metago agendi amathia kuri ugo mugane Zayuni mugane Zayuni ucio ni horo wa gatatu tukwaririria uririkane tugagendi haya 1821 rauga atiriri no mundu uria mwaganu angigaruruka atigane na mehia make mothe maria ehitie na ahingie irira ciakwa ciothe cia watho wa kurumirirwo na acoke gwika maundu maria magirire na maria ma uthingu ndari hingo atagatura muoyo acia ndagakua kuhonoka ri mundu ahonoka agetha ki agetha muoyo itiguo koguo na njira nguhi ri kuhonoka ri uguo twathoma thini wa Ezekiel 18:21 ri kuhonoka ri ni mundu urari na mithiire miuru mithire yo maramari mithire ya uici mithire tari na ungai agaruruke kumanagia muthenya ucio agaruruke auge ndigucoka gwika uguo na we mundu ucio ni muhono kukona na mundu nefati kumeno no ndo maundu maria ekaga mbere o haha ni haririirie horo wa kiria kiu tathikiriria hatire ihitia ona rimwe ria mahitia maria ekite makwagarara watho rigacoka kuririkanwo uhoro-ini wake no koraga atiriri kaingi na kaingi urakora maybe mundu tuge an example what maybe tene so ndwari uguo wari andu ni makoi maybe na kindu wekaga of course niguo no ruma kuona we haria riu thaici haria uri thaici ri makambia kuga ucio na ndangitiga ucio na ni gwitua ucio na ni gutera ati andu makaga guthikiria nundu wa ciiko iria wekaga mundu abati gwika ati nigetha ndugagikorwo nigetha andu matigo gutuanira cira monaga mbica iria monaga mbere matirona iria wiho thaici riu ri hathiaga atiriri wa mbere ri namba watigana na mehia maureka itiguo namba watiga wacoka wambiria kurumirira watho wa Ngai nona acio marauga uguo tabotiane na acio acio tabotiane nao we tamba wikire meciria maku hari gwika kana kuhingia uria Ngai endaga nona icio ni bara iria Ngai agukururira ri icio ni bara Ngai agukururira acoka ni hendaga undu ugwitwo riri ni hendaga undu ugwitwo horo wigie kunyitanira ni hendaga thini wa hendaga aira nona thini hindi no tukorwo andu a watho marakorwo makinyitana uguo magiteithana makiaranagĩria uguo thini wa kumenyana ri kumenyana andu aria a watho tuge aria magakorio magikuhe uhoro ucio magikumenyithia magigukinyiria tigukumenyithia ni gugukinyiria tondu ni uhoro wari mwarie ni Ngai magigukinyiria uhoro wa Ngai uria endaga ri andu acio hindi murathi mukiaranagiria nao uguo muno ri acio ni matuikaga aira hatibatara nona acio tene tabotiane na acio ni hindi megukuhingisa acio megukuhingisa meciria tugitagwo ngina kiria nona andu a watho ithuĩ gwitũ tugitagwo ngina andu magĩgũkorwo me mathare tau niĩ gwitũ gitagwo mũgũrũki ĩni ona tiga gwitũ arata arĩa twarĩ nao arata arĩa niĩ ndarĩ nao tene rĩ hakiri ũrĩa manjũĩ nona guo auga hakiri ũrĩa manjũĩ niĩ no rĩu thikũ ici makĩndũra tuge ngĩheana ũhoro wĩgiĩ watho rĩ makorwo ngĩheana ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya Ngai rĩ nĩ marĩ na matua mao mareciria no andu acio thĩinĩ wa thimo rĩ matua mau macio mao rĩ matua namo rĩ hena matua marenda gukorwo ta marenda gwitua namo no magĩkorwo magĩtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai rĩ thĩinĩ wa thimo
thimo 3:1 rĩ, mũrũ wakwa menya ũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa ngoro yaku rĩ ta nĩĩikaragĩria maathani makwa o wega thima rĩ makuongereire ũraihu wa matukũ ũtũre mĩaka mĩingĩ na ũikarage ona thayũ. Ũtugi na ũhoro wa marĩ ndũkanareke igũthame cieherere ngingo ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro. Weka ũguo no ũtuĩke wa kwendwo na ũgĩe na gĩtĩo maitho-inĩ ma Ngai ona ma andũ. Nona rĩu nĩgĩkĩra nona thĩinĩ wa andũ acio marona ta tũtacenjirie kana tũtekire atĩ rĩu tigana nacio nĩ mbuguĩro yao tigana nao ũcio tigana nao. Gĩthimi gĩaku rĩ he ratiri ĩrĩa Ngai ahũthagĩra. Gĩthimi gĩaku ngĩenda kwendeka mbere ya maitho ma Ngai na kũheka gĩtĩo mbere-inĩ ya andũ rĩ nĩkĩ nona ũngĩamba ũmathe ũthingu wa Ngai wambe ũmathe ũrĩa ũrĩhingagia irĩra cia watho wa Ngai wa kũrũmĩrĩrwo. Nona andũ acio matigagũthĩnie ũrĩkagwo maũndũ manene. Reke ngwĩre harĩa gĩtĩo kĩrokĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrakoragwo ũgĩthiĩ na njĩra itarĩ njega rĩ itarĩ cia ũngai rĩ nĩũrakoragwo wĩna ũnyihu wa maũndũ ũgakoraga hena tũmaũndũ tũrahota kũhingia yani wĩna tũmathĩna hapa kure. Nona hĩndĩ ĩrĩa watua kũhingia uge wa Ngai gũthiĩ na ngingo cia Ngai wacenjia mĩthiĩre ĩrĩa warĩ nayo tene ũkoraga rĩu maũndũ maku nĩmambĩrĩria kũgacĩra. Tũmaũndũ twaku nĩtwambia kwĩiga wega nĩwambia kũgĩa na wandandũku wĩho yani nĩũrona tũmaũndũ twaku nĩtwambia kwagĩra thĩinĩ wa tũmaũndũ tũu twaku kwagĩra rĩ hĩndĩ rĩu andũ marĩonaga atĩrĩrĩ haiya ng'ania ndarakoragwo tene makambia kũnotice hena kaũndũ fulani kagira nawe mambia kũnotice hena kaũndũ fulani gathiĩ nĩwambĩrĩria kũgĩa na wandandũku wĩho ũrambia kwagĩrĩrwo nĩ maũndũ. Nona rĩu hĩndĩ ĩyo mambĩrĩria kuona ũgacĩru waku wakambia kwagĩra wega-inĩ wakambia gũtuĩka mwega thĩinĩ wao. Na nĩũrona ng'ani ũrĩa ĩrathiĩ we makambia gũka gũkũhoya ũhoro atĩrĩrĩ tarĩ kĩrĩkũ ici ngatho tarĩ kĩrĩkũ gĩkĩ ũrathoma na ti kĩngĩ nĩ kĩa Ngai. Nona hĩndĩ no ũgũthoma watho wa Ngai kũmenyerera tu watho wa Ngai tondũ thĩinĩ ũngĩcoka thĩinĩ wa uge wa Ngai rĩ ũngĩcoka thĩinĩ wa gũcokeria 11:26 rĩ Ngai ugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe mũheani wa rĩrĩ ũmũthĩ rĩ nĩkũmũhe ngũmũhe ũhoro wa kĩrathimo ona wa kĩrumi. Nĩwe mũheani wa maũndũ mau merĩ kĩrathimo na kĩrumi. Hĩndĩ ĩno kuona ũnyararĩtwo nĩ andũ rĩ hĩndĩ ĩno kuona atĩ andũ matirakorwo magĩkwenda rĩ hĩndĩ ĩno kuona nginya ũraruta wĩra maũndũ maku matiragĩra rĩ ũgwĩciria hihi Ngai arĩ hamwe wĩ hamwe na Ngai. Kaingĩ mũndũ ugaga Ngai ndarĩ hamwe nake no ti Ngai ũtarĩ hamwe nawe ithuĩ no ũtarĩ hamwe na Ngai. Nĩ ndĩreciria mau nĩmo meciria maitũ meciria marĩa twekĩrire tũkiuga atĩrĩrĩ makuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndarĩ Ngai nĩatũũrĩire Ngai nĩatũraihĩrĩirie aca Ngai ndarĩ akorwo na thĩna ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorwo tũmũraihĩrĩirie tũgathiĩ na njĩra iria itarĩ cio nake tũkoranwo. Tondũ ũngĩthiĩ hau mbere arauga atĩrĩrĩ kĩrathimo rĩ tũrĩrathimagwo hĩndĩ ĩrĩa tũiguĩte maathani ma Ngai kũrumwo nakuo rĩ tũrĩrumagwo hĩndĩ ĩrĩa twagĩte kũigua uge wa Ngai. Koguo hĩndĩ ĩno wambĩrĩria gwathĩkĩra Ngai rĩ wambia gũthiĩ na nginya ciake rĩ nona nginya thũ icio ciaku rĩu cirionaga
maundu different nawe wina udungi utarari naguo gabere-ini makambia kwenda gukinyira niki na makinyira niki makona ni kire gucokeria kana gikohete riri uguo ni uthina nginyo cia Ngai koguo andu acio maugaga ati andu acio ndũkamarore muno tamba urore uria Ngai ugite tondu Ngai no akomenithie mbere ya andu na akwagirie mbere ya andu na gukwagiria na njira iri kuringana na thimo twathoma maitho-ini ma andu urionekanaga wi mwega wathikira Ngai koguo utathikiriire Ngai ri wina kaucuke ri riu ni urikoragwo na wasiwasi Ngai na ndore magiciragia atia no ungituika ati ni uragio ni uthingu wa Ngai mbere ungituika ati ni uragio ni uthingu wa Ngai mbere ithe turabatara ku wekire atige ukinjuria kiuria kiu ithe turabatara andu acio mamenye rimwe ukinjuria kiuria kiu ithe turabatara andu acio mamenye ati hihi no agirite kuna mbere ya maitho-ini ma Ngai itinye Ngomera uguo kurereko kibere rori Tungite tirene ithathatũ thate wa mathaa kondi wahitio tondũ mage ũthingu wa Ngai mbere yani rĩu ha tero mwene kĩrathimo rĩ tero nĩ Ngai itigo na mwene kĩrumi rĩ no Ngai itigo sasa katwathi thĩinĩ wa thimo twerwo atĩrĩrĩ maitho-ini ma andu ri urionakaga ni ukanenehio ni Ngai maitho-ini ma andu wamba weka atia wamba wandika koguo ri wamba uri kaundu karia gatuthokagiria ri ni wamba warora andu aria wamba wandika wamba warora andu aria no ngiamba wambe umathe uria ukuhingia yani kiria kirakugia what's happening in you uragie ko uria kuhingia ko uria kuhingia that ithathatũ thatwani ya mathaa rĩu atirĩrĩ tondu ucio ri tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ tũkũrĩa kĩ kana tũkũnyua kĩ kana tũkwĩhumba kĩ nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ arĩa a ndũrĩrĩ tondu ithe wanyu wĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbatairio nĩ indo icio ciothe no ambagai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio we nĩ ũrabatara Ngai wĩmenyithanie mbere ya andũ acio wĩonanie wĩ Ngai mũnene wĩonanie wĩ Ngai mũnene na mĩya kwĩonania nĩ Ngai mũnene na kĩ we no gũtũma onekane nĩ Ngai mũnene weka atĩa wamwathĩkĩra nake agakenio nĩwe agakwambararia acio makamenya haya ũcio nĩ mũndũ wa Ngai haya uga ekegori kiuria hau uga atĩ Ngai hau Biblia yuga atĩ ndũkanetange kũrĩa na gĩa kũnyua macoka handũ o Biblia ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ kĩgũta ndakaheo gĩa kũrĩa hau naho atĩa mũndũ kĩgũta mũndũ kĩgũta rĩ ibuku rĩu rĩ haha uruga Jesu akigweta ũndũ ũcio akigweta rĩrĩa ũragweta kana nĩ kĩgweta nĩ Ngai ũragweta kana nĩ Jesu ũragweta tũtherie hau Ngai akĩarĩrĩria rĩ njethe ibuku rĩu harĩa rĩrĩ tigo nĩgetha tũtherie wega Ngai arauga tũgũtũtheria haha twathoma haha arauga atĩrĩrĩ haha tũtigatangĩke nĩ kĩrĩa tũkũrĩa na gĩa kũnyua Jesu arageria kuuga atĩrĩrĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtangĩka nĩkĩo mũno rĩ nĩ kwamba kũhingia Ngai ũrĩa arenda
nyambe gucokia haria kiambiriria-ini Ngai nĩ gĩtũrehe gũkũ thĩ na tũrehaga tũnyamarĩke nĩguo no kwa njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ harĩa amagu megwĩtwo Adamu na Hawa tũgagĩthire ũguo na thengia wa gũthiĩ ũguo rĩ Ngai ndaonanirie atĩ ndarĩ na bata na mũndũ aca no athire na mbere na kũhe mũndũ wendo na amũheire wendo na njĩra ya kũmũhe rĩrĩ rĩathani rĩrĩ nĩrĩo rĩkuĩte kĩrathimo na kĩrumi ciathoma ũguo thĩinĩ wa gũcokerithia nĩrĩo rĩkuĩte kĩrathimo na kĩrumi nĩatũhete free will ya gwĩka wega tũtiakĩmenya wega na ũũru harĩa itunda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩakaiga kũhe rĩathani akwĩra atĩrĩrĩ nona rĩathani rĩrĩ ũngĩrĩathĩkĩra rĩ nĩũgũcemania na irathimo ũngĩriuna rĩ nĩũgũcemania na irumi ũcio nĩ Ngai wera mũndũ ũguo wathĩkĩra Ngai ũgũcemania na kĩrathimo waga gwathĩkĩra Ngai rĩ ũcemanie na kĩrumi ti atĩ amũhe rĩathani rĩu atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ ndaramwenda amũhe nginya free will ya gũchoose ũrĩa arenda ndakahane ta igĩrĩrwo atĩ mũrigo ũcio mũritũ mũno haya mũheani wa indo ciothe ciĩ gũkũ thĩ rĩ tarĩu ngũria atĩrĩrĩ tarĩu niĩ hũthĩre arĩ niĩ mwenyewe tarĩu niĩ kũrĩa gwakwa rĩ na kũnyua gwakwa rĩ ti bidii yakwa ti bidii yakwa kĩtu nĩ ũrĩa ndĩmũruti wĩra mũno tondũ nĩ Ngai mũhei na arahe na njĩra ĩrĩkũ gwathĩka ũguo no wathĩke ũkome na wone gĩa kũrĩa gwathĩka rĩ nĩkũiganĩte gwathĩka nĩkũiganĩte gwathĩka nĩkũiganĩte faith without action faith without action rĩ ĩyo nĩ topic different faith without action rĩ ĩgwetetwo haha thĩinĩ wa rĩrĩ ĩgwetetwo haha thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Jakubu 2:2 rĩrĩ Jakubu 2 kamũhari ga 9 19 wee nĩwĩtĩkĩtie atĩ Ngai no ũmwe ũguo wĩkĩte rĩ no wega ona ndaimono nacio nĩciĩtĩkĩtie igakĩinaina no rĩrĩ mũndũ ũyũ ũtarĩ kĩene wetĩkĩra atĩ kũmenya atĩ wĩtĩkia hatarĩ ciĩko njega nĩ mũthatu nĩ hau waguo itiguo faith without action haha harageria kwĩrwo atĩrĩrĩ faith ĩno rĩ wĩtĩkio ũyũ rĩ nĩũrendekana ũthiĩ gĩkĩro gĩa kĩ gĩa ciĩko gĩa kũruta wĩra na nĩ kũruta wĩra aboti gũtaũra ũguo tondũ wataũra ũguo nĩ ũkũra wĩtĩkio ũyũ rĩ wĩtĩkio hararĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ hararĩrĩria ũhoro wa thĩinĩ wa Ngai we nĩwĩtĩkĩtie atĩ Ngai no ũmwe rĩu rĩ ũrendwo ume gĩkĩro kĩa gwĩtĩkia uma gĩkĩro-inĩ gĩa gwĩtĩkia ũthiĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kũmenya wamba wamenya rĩ wamba wetĩkia rĩ nĩumĩte gĩkĩro gĩa kwaga gwĩtĩkia ũkaingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa gwĩtĩkia wacoka wetĩkia rĩ ũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ gĩa gwĩtĩkia na ciĩko gwĩtĩkia na ciĩko rĩ rĩu nĩkuo kuonithanagia kũmenya to gwĩtĩkia tu tarĩu niĩ gũtakĩrĩ mũndũ ũtetĩkĩtie tarĩu no nginya mũndũ ũgwĩtwo mũmaraya mũici gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩtie Jesũ nĩakuire na akĩriũka gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩtie no rĩu rĩ kũmenya rĩ gĩkĩro kĩu gĩthiĩte yani gĩka extend
wĩtĩkio rĩ, tondũ ndaimono ciĩtĩkĩtie Ngai nginya ikainaina. Nake mũkristiano nĩetĩkĩtie nginya akainaina. Rĩu kũinaina gwake rĩ, kwenda gũtwarwo ciĩko-inĩ, yaani kũinaina gũkũ kwa ndaimono rĩ, kwenda kũhananithania na rĩrĩ ciĩko cia mũndũ ũyũ ũtarĩ actions cia mũndũ ũyũ. Actions rĩu nĩcio cirakĩra ũgakora rĩrĩ, we nĩwĩtĩkĩtie Ngai. Nĩtiguo, na ndũgĩke Ngai ũrĩa atwendaga basi ciĩko ciaku ciaria andũ a gwĩtĩkio. Nĩcio icio ciretwo actions. Koguo ũguo ndũngĩũtarwo na ũhoro wĩgiĩ atĩ kũruta wĩra na kwaga kũruta. Ũcio nĩ ũhoro kando. Haha rĩ, in fact haha rĩ, haha ngĩtwarana wega na rĩrĩ, nona harĩa ũkũnjũragia ũhoro wĩgiĩ ũhonokio, harĩa hagiĩ ũhoro wĩgiĩ ũhonokio rĩ, nĩ haratwarana wega tondũ wa rĩrĩ, andũ aingĩ moigaga kũhonoka rĩ, kũhonoka atĩ tuge atĩ nĩ gwĩtĩkia Jesũ nĩakuire na akĩriũka. Nĩtiguo? Gũtakĩrĩ mũndũ ũtangĩtĩkia ũguo. Gũtakĩrĩ ta mũndũ ũtangĩinĩra Jesũ, gũtakĩrĩ mũndũ ũtangĩambararia Jesũ. No rĩu hau ha kũhonoka rĩ, kũhonoka hatirĩ njĩra ĩngĩ ya kũhonoka, ti gũthiĩ atĩ ũturĩrio maru. Atĩ ũturĩrio ũturie maru, wĩigĩrĩrwo moko, ũhoerwo, wĩrwo anga kĩ, atĩ rĩtwa rĩaku nĩrĩabutwo ibuku-inĩ rĩa kĩrĩa, nĩrĩatwarwo ibuku-inĩ rĩa kĩrĩa, no mwandĩki nĩwe ũrĩkorwo na wĩra mũingĩ ũcio ũguo. Na nĩũgũkorwo na secretary kũu gũtwarana. Atĩ hatirĩ kũhonoka kũngĩ ndũkanahenio. Tiga nĩ ũrĩa tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai rĩ, twatuĩka a kũheneka rĩ, ũhonokio wa Ngai nĩ gũtigana na nona ta thaa ici mũici wĩ haha egũthiaga kũiya, acoke aikare thĩ ithuĩ tũkĩheana ũhoro wĩgiĩ na nĩma ndigũcoka kũiya. Mũndũ ũcio nĩ mũhonoku, e njĩra-inĩ ya muoyo, tondũ rĩu ciĩko ciake nĩciambia gũtwarana na Ngai. Na tondũ mũndũ akĩhonoka athiaga thĩinĩ wa njĩra ya muoyo rĩ, nĩo hau. Rĩu haha andũ aya a gwĩtĩkia, andũ aya maugaga atĩ niĩ ndĩ mũhonoku, niĩ njĩtĩkĩtie Jesũ nĩ Ngai, nĩtiguo makĩrutanagĩra wĩra. Ama rĩtwa rĩtagwo Suku, ndĩ mũhonoku, Ngai anjikarĩtie njĩtĩkĩtie Ngai, Jesũ nĩ Ngai, ndĩ njĩra-inĩ ya muoyo, ndĩrathima tu-inĩ, na arĩa marathiĩ rũgendo rũmwe. Ona nĩmatwarĩte nĩũndũ wa kuoneria atĩ me hamwe rĩ, arĩa me njĩra ya muoyo tũrĩ hamwe, harĩa ũragerera Dandora, harĩa ũragerera na gũkũ, njĩra nĩ nyingĩ no rĩu icemanio no rĩmwe. Rĩu ithuĩ tũhũranaga na ũhoro ũcio, tũhũranaga naguo na njĩra ĩrĩkũ? Ĩyo tiyo njĩra ya ũhonokio. Njĩra ya ũhonokio nĩ ya gũtigana na mehia, na kwĩhia rĩ, na ndateithie kwĩhia nĩ gwĩka atĩa? Ithatũ inya, ũhoro wa Johana wa mbere. Mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia rĩ, nĩkuo kũrega watho. Yaani nginya haha wĩrĩtwo direct, kwĩhia nĩkuo kũrega watho. Kwĩhia nĩkuo kũrega watho. Na mũndũ wĩhagia rĩ, ũcio ndarĩ njĩra-inĩ ya muoyo. Na aca ndarĩ njĩra-inĩ ya muoyo. Mũndũ wĩharia nĩ kwĩyũria watho, nĩ watho ũrĩkũ ũrĩa mũtũra mwaragĩrĩria? Okay. Kwĩhia nĩkuo kũrega watho. Watho rĩ, tũtaure, tugire twacokagia na maandĩko, nĩtiguo? 119.
1942 rauga atiriri uthingu waku ni uthingu wa tene na tene kirira giaku ri nakio ni uhoro uria wa ma watho ri tukiuga uhoro wigie watho ri wambere tutiheanaga uhoro wa tutiheanaga watho wa gikundi fulani tutiheanaga watho wa kabila fulani tutiheanaga watho wa dini fulani tuheanaga watho wa riri watho wa Ngai watho wa Ngai watho wa Ngai niguo tuga atiri nikio kirira giki kia Ngai kirira giki kia Ngai ri nikio giki nikio uhoro uria wa ma watho tuko tukiheana uhoro wa guo ri tari ure mwiroreri hau ri ucio rarigwo ni watho twaragiriria ri mwiroreri ni oye dufatie kuiya wenu dufatie kutharania wenu dufatie usimike indo ciene nona watho ucio kirigo twaragiriria atakire watho twaragiriria nona ucio tumenyithanagia ati ni tuwi Ngai ucio kirigo twaragiriria ndukanagie na Ngai ingi ndukana tungatire Ngai ingi tia muthenya wa thabato ndukana gotere twa Ngai na itheru tia thoguo na nyukwa ndukanoragane nona watho ucio akirigo ucio twaragiriria atakire watho ingi tukaga ati naguo ithu twaragiriria watho wa Ngai mutumbi watho wa Ngai mutumbi watho uyu ri niguo tumaga tumenya ati ni twendete Ngai watho niguo tumaga tukorwo tutirehia watho niguo ngikwira atiriri kwaga kwihia ri kwihia nikuo kuna watho watho turarĩrĩria horo waguo ri ni watho wa Ngai tau mundu uraganaga ucio ni unita watho mundu ucimika indo ciene ucio ni unita watho ti watho ungi ati wanoka na mundu aca ni watho uria Ngai ariria na aheire ndungata ti Musa uhoro uyu na akimahe makinyeria cia akimuhe aukinyeria ciana cia Israeli na atahete Musa watho ucio ri na menya Ngai ni ambire agiuka tuge Aisiraeli tuge mari ta kondu gitagwo riri tuge ta guku guo tuge Kasarani guku Kasarani tuge ni andu amahetwo watho wa Ngai ni andu amarenda kuheo watho wa Ngai mero macemanie riri tucemanie na haria maji kiharo kiu kinene kina hau kana tucemanie Kasarani stadium ndimwe watho ira menya Ngai niguo ekire Ngai atungithanirie andu othe abari iyo akimahe watho na mugambo wake mwenyewe ti ati hindino twira andu aria mehocagia makauga ati tutituirie rungu rwa watho wa Musa ndwari watho wa Musa watho ucio wari watho wa Ngai na atanamba kuhe Musa abi ayuka akianira na kanua gake abi ayuka itu-ini ria gaitu ukeira aicoka akiaria imwe kwa imwe ikire icio ciako ni Ngai ndukanagia na Ngai ingi ndukanagia na muhianire wa kindu giothe ndukana gutire tore Ngai na itheru tia muthenya wa thabato yani okire akiheana aicoka akiheana ihengere igiri ihengere ici igiri ri ihengere ici igiri kihengere kia mbere kiari na mawatho mana mawatho megie ndogo yakwa na Ngai kihengere ya keri ri kiari na mawatho matandatu megie ndogo yakwa ni nawe ndogo yakwa ni nawe kiri kihengere gia keri nona watho ucio akirigu gutwaragiriria hindi no andu amaugaga ati twaragiriria watho tutangeta kuhingia ni tutingeta kuhingia tutekuiana tutingeta kuhingia tutegucumikira indo ciene tutingeta kuhingia tutekuia tutekuragana tondu ndugeta gutia maitu na bogu ucio akiri watho wa Ngai watho ucio ri akiri gutwaragiriria ti ati no watho ungi mumweru ukite ugo inyu muno mugo mathari ni ika ngire no wa mbere ri
nĩ nyonaga andũ aingĩ makĩheana ũhoro wĩgiĩ watho wa Ngai. Na to gũkũ nĩ nyonaga andũ aingĩ makĩheana platform nyingĩ mũno. Ũngĩthikĩrĩria andũ acio wega makwĩraga Ngai augire, Jesũ akiuga, full stop. Matiuga ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũngĩ. Ngai augire, Jesũ akiuga. Ngai augire, Jesũ akiuga. Nĩguo watho na ũira. Watho na ũira. Hatirĩ ciugo ingĩ makorwo makĩarĩrĩria na hatirĩ watho ũngĩ makorwo makĩrehe. Nĩ watho ũrĩa Ngai aheanire harĩa tene, mũriũ nake oka gũkũ thĩ rĩ, agĩũka kũhingia. Hatirĩ watho ũngĩ ũkoragwo ũkĩte. Hatirĩ watho ũngĩ ũkoragwo ũkĩte. Tiga watho ũrĩa Ngai aheire ndungata yake ti Musa. Na watho ũcio rĩ, watho ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Na ũcio nĩguo tawa witũ. Ũcio nĩguo ũtũheaga, ũcio nĩguo ũtũamũraga tuge maũndũ-inĩ marĩa tũkoragwo twĩnamo ma gũkũ thĩ rĩ. Twamenya ũhoro wa Ngai na twamenya watho wa Ngai rĩ, watho ũcio nĩguo ũtũamũraga tũkahana twĩna ndũrĩrĩ ĩna ũũgĩ. Na watho ũcio nĩguo ũtũrithanagia kũrĩ andũ aya angĩ na andũ arĩa ngamĩoĩ hena kaũgĩ menako. Tondũ nĩmuonaga ithuĩ twĩkaga maũndũ maitũ na njĩra ĩno na njĩra ĩno. No njĩra ĩno twĩkaga maũndũ maya maitũ mũno rĩ, nĩ njĩra ya Ngai. Ũndũ ũcio nĩguo nĩkĩo kĩmenyithia gitũ kĩngĩhota gũtwamũrania na andũ aya angĩ a gũkũ thĩ. Watho ũcio wa Ngai nĩguo ũtwamũranagia na andũ aya a gũkũ thĩ. Tũkamĩkanaga ithuĩ Ngai witũ rĩ atungatagwo na njĩra fulani. Ithuĩ Ngai witũ rĩ ekagwo atĩ na njĩra fulani. Watho ũcio nĩguo twaragĩrĩria ũhoro waguo. Ti watho ũngĩ, watho wa Ngai mũtũũgĩ. Ũcio nĩguo tawa. Thĩinĩ wa Arathimo 6. Watho ũyũ rĩ, tũige watho ũyũ. Amu watho nĩ tawa. Watho ũtwaragĩrĩria, watho ũiguaga andũ aya makĩheana, andũ aya akĩrĩra rĩ. Ũiguo ũrĩa watho ũrĩa makoragwo makĩarĩrĩria ũhoro waguo ũrĩa ũkoragwo ũtariĩ. 6:23 yathimo. Amu watho nĩ tawa na kĩrĩra nĩ ũtheri. Namo mataro marĩa makũhingia namo mataro marĩa makũhigia mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo. Mũndũ ũyũ honokaga rĩ, ahonokaga gatiga ũici. Ĩtiguo ũici rĩ, rĩrĩ ti watho, wĩrĩtwo ndũkanaiye. Mũndũ ũyũ rĩ, koguo atiga kũiya, acoka njĩra ya kwaga kũiya na nĩyo njĩra ya muoyo. Watho ũcio rĩ, na ithuĩ tiguo watuĩka tawa wake. Watuĩka tawa na njĩra ĩrĩkũ? Nĩamenya rĩu kũiya ti wega. Nĩamenya rĩu gũthania ti wega. Nĩamenya gũcumĩka indo cia andũ rĩ ti wega. Watho ũyũ rĩ nĩ tawa. Na njĩra nguhĩ watho nĩ tawa. Ĩni. Ũcio nĩguo tũkoragwo tũkĩarĩrĩria. Nĩgũka thĩinĩ wa section ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩngwenda tũrore na njĩra ndikandikĩru na nyandandũku biũ. Ngwenda tũthiĩ kĩhengere kĩa mbere. O harĩa kĩaheanirwo na ũrĩa waheirwo na kwaheirwo mũndũ ũcio nĩkĩ. Nĩgũka tũthathaũre hau makĩria tũcoke tũthiĩ kĩhengere gĩkĩ gĩa kerĩ nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga na mbere. Twageithania rĩ, ũrĩa tũkiugire ngeithia tũgeithanagia ti njega rĩ. Twarĩkia kũgeithania rĩ, twagĩrĩirwo nĩ tũgataragwo nĩkĩ. Thĩinĩ wa ũhoro witũ ũrĩa tũraheana rĩ, nĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩtũtara tũkũmenya makĩria. Heana namba kwĩ mũndũ wĩna kĩũria. Haya, namba ya thimũ nĩ 0712 670 763. Wĩra nĩ thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Na Ngai wa muoyo akũrathime. Reke tũrũnge hau. Mũno mũno rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo mũregi watho na muoni watho. Mũregi watho rĩ, nĩ ũrĩa ũregete biũ. Augaga atĩrĩ, tuge ingĩũka ngwĩre atĩ
ngai augĩte aca ũtirĩ ũndũ ta ũcio ũtirĩ ũndũ ta ũcio ũtirĩ ũndũ ta ũcio no rĩu muni watho rĩ aunaga akĩgeria gwathĩkĩra ngai akorwo nĩ ahĩtirie kaũndũ fulani ũcio nĩwe wendetwo nĩ ngai rĩu rĩ andũ aya kaũndũ gaka kanomo gaka twamenyeria gakuugaga atĩ nĩ ũkũrathimwo ũrathimwo ũrathimwo ũthiĩ mũhunjia ũkarathimithio no mwenye irathimwo rĩ mwenye irathimwo akoragwo nĩ ngai nĩ andũ tũthomire na tuuga atĩrĩrĩ 26 mũthenya wa mũthenya kũmũhe ũhoro wa kĩrathimo na ũhoro wa kĩrumi kũrĩ mũndũ ũkaũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũkaũkwĩra ũrathimwo rĩ mũndũ ũcio rĩ Amenya no ũndũ ũmwe na gũkwĩra ũrorumwo no ũndũ ũcio hatirĩ ũndũ wecora hatirĩ ũndũ wecora na hatirĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio ekũhingia ũrĩa ũkũhingia kũrumwo na kũrathimwo rĩ nĩ ciĩko-inĩ ciaku ciĩko-inĩ ciaku rĩ nĩcio cikũhingia ũhoro wa kũrathimwo na kũrumwo ũguo no njũke ngũrie atĩrĩrĩ akaga ũrorumwo aya no ũndũ ũmwe nĩkũgeria kwana ndakoria kwa mfano no ũndũ ũmwe yani ũigĩrĩrĩki rĩ ũigĩtwo mwena-inĩ waku kĩrĩa as in for that thing to be fulfilled kũrathimwo kũu nĩgetha ũtuĩke wĩ fulfilled rĩ ũkũringana nawe wathĩka ũrumwo wathĩka ũrathimwo wagarara watho wa Ngai ũrumwo na njĩra nguhĩ nĩ kuuga atĩa ũguo wanjĩra rĩ hena handũ ũtanarĩkia ũkũnjĩra atĩrĩrĩ ũrorathimwo ona waigua uge wa Ngai ndũkũrĩte mũno nĩ kuuga atĩrĩrĩ ndũkũrĩte mũno ũrĩ njĩra-inĩ ya nĩũngĩraigua no nĩ ũgũcoka kuuga ũguo rĩu tũrathimwo ona twetĩkĩra kũigua na gwĩka uge wa Ngai nginya kahinda kau kangĩ nĩ ngatho